Giikaro gia kiroko kia umuthi gia Senata a NASA gitafanirio kiri na itanya rimwe tu ria kuhagura Wetangula riria rikinyanĩire. Igeria ria hau kabere ria mũrũgamĩrĩri mũnene wa NASA Norman Magaya ria kũrũgamia kuhagurwo kwa Wetangula nĩ ũrĩringire ihiga thutha wa speaker wa Senate Ken Lusaka kuga marũa maria Magaya aramwandĩkĩire kuma kũrĩ atongoria NASA matinarũmĩrĩra mĩtaratara ya Senate. Senate Minority Leader, though valid, agitangatha Orengo ta mũtongoria mweru wa aria anini. Speaker Lusaka nĩoigire giikaro kĩrĩa gĩtabanirio nĩ maseneta a NASA kiroko kĩa umuthi nikĩrũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ Senate ya gũthura atongoria. In accordance with the ruling that I previously made on Thursday, 15th March 2018, Senator Moses Wetangula's service as the Senate Minority Leader ceases with immediate effect, and Senator James Orengo is forthwith recognized as the Senate Minority Leader. Senata matiganĩte matongoretio nĩ mũtongoria wa aria aingĩ Kipchumba Murkomen nĩ marutire mawoni matiganĩte kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ. I believe that, Mr. Speaker, it's a lesson for him. It is a time for Senator Wetangula and his colleagues to sit down and re-evaluate. Leadership is earned by those you want to lead. I was just wondering how a member, or a single member of a political party can be a leader of the minority party in the Senate. Hau kabere atongoria age a NASA Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka nimekũrutĩte mĩkana ĩgiĩ kuhagurwo kwa Wetangula makiuga harĩ na ũgwati wa kũgayania NASA. Mudavadi nĩ arutire mũkana kũrĩ ODM nĩ ũndũ wa kĩrĩa oigire nĩ gũthiĩ mũgarũ na ũiguano ũrĩa ũthondekete NASA. The latest manifestation has been the effort to embarrass Senator Moses Wetangula in the Senate when some people purported to dethrone him as leader of minority. We find this conduct highly reprehensible. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩekũrĩtie Orengo atige kuoya giturwa kĩu irĩ ta njĩra ĩmwe ya kũiga NASA hamwe. I want to call on my friend Jim Orengo because he knows the importance of this decision. I don't want my friend Jim Orengo to be the one to go down in history as the one who collapsed NASA. That he should, this is my appeal to him, he should decline this nomination. Macio magĩthiaga na mbere ambunge na atongoria angĩ a kĩama kĩa Ford Kenya kĩrĩa Wetangula atongoragia nĩmokĩrĩire ikinya rĩa kuhagura Wetangula makiuga ODM nĩyagĩire ciama iria ingĩ thĩinĩ wa NASA gĩtĩo. If it is true that that has taken place, it is a non-issue because the decision of one member of NASA cannot be the decision of NASA. The decision of NASA is made by the majority. Munini wa Orengo egũkorwo arĩ seneta wa Kameme Cleophas Malala na nĩmerĩgĩrĩirwo kwĩhĩtithio nĩguo moe wabici. Maitho mothe rĩu mekwĩrekerio ngwatanĩro-inĩ ya NASA kuona mwerekera ũrĩa ĩkuoya thutha wa kũhagurwo kwa Senator Moses Wetangula ona thengia ya mĩkana kuma kũrĩ atongoria Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kameme wa Mwangi.